yote. Kinyango igatirire Sami. Kuti mundu ungihota kwenda mundu tiga Jesu we mwene. Koguo ngera Ngai ati muthenya wa mithenya mwana witũ no agacoka. Tabarĩra ya Wathire Kuna Inooro TV kiumia gĩkĩ tumĩerekeirie nginyagia taũni ya Njoro kaunti ya Naikuru gũkũ twĩkinyĩtie na nĩguo kwanĩrĩra kũra kwa Samuel Njũgũna wa Ndũyũ ũrĩa ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 22. Famĩrĩ ĩno ya mũthuri ti Jeremia Ndũyũ wa Chege hamwe na mwendwa wake Mĩrĩ wa Irimũ maratũnyita ũgeni mũciĩ-inĩ ũyũ makamba gũtũguũrĩria mbica cia mwendwa wao Sami Njũgũna wa Ndũyũ na iria nocio itũire irĩ kĩririkano kĩao kũrĩ mwendwa wao. Nyaji haha nĩ Njũ niwe mũkũrũ gũkĩra Sami nake gaka nĩko gacokete Sami. Mũirĩtu ũyũ rĩ atagwo Wambũi wa Ndũyũ. Thutha ũcio tũkarika ndereti-inĩ na nĩguo tũtaũkwo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa Sami. Niĩ njĩtagwo Jeremia Ndũyũ wa Chege na gũkũ nĩkuo gwitũ jirani thĩinĩ wa Njoro sub-county kana Njoro ward thĩinĩ wa Nakuru county. Na rĩu twĩna mwana ũgwĩtwo Sami Njũgũna wa Ndũyũ na nĩ mwana witũ wa kana tũmũrerete hamwe na arĩa angĩ. Akorwo nĩ cukuru arĩ mwana mwega thĩinĩ wa cukuru arĩa metagwo average students. Rũgano rwa kũra kwa Njũgũna rũraguũrio page-inĩ ya famĩrĩ ĩno ya mwaka wa 2004 rĩrĩa atwarirwo mũciĩ-inĩ wa Nairobi akamathe gĩthomo na aikaraga itũũra-inĩ rĩa Kangemi hamwe na arata a famĩrĩ ĩno. Na gĩthomo-inĩ aikaraga haha Karo ũthogoi Westlands Karo ĩ hau ya research Utanakinya Ũthĩrũ still kana Kangemi hau nĩho aikaraga na maikaraga na mũthuri mũrata witũ na gĩkĩambĩrĩria gĩthomo na gĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Sami kũu rĩ marĩ Ndũgũ na anake o angĩ rĩu nĩ arĩa itoĩ mũno no ũrĩa ndoĩ rĩu nĩ Sami. No Sami ũcio nĩ anjĩraga tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũcoke tũmwage rĩ atũmirwo mbia nĩ baba wao rĩ ciarĩ 39 ciĩ bahaca-inĩ arĩ na kĩgeranio ekaga na akĩrĩha cukuru tondũ nĩ harĩ na balance akĩmĩrĩha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ o thutha ũcio hanini Sami nĩ aguthũkire gũkũ na akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda gwĩka kĩgeranio kĩngĩ ndeithia gũthiĩ nja ya Kenya. Kũu aikaraga mũtumia ũcio akĩgwa na ngari. Agwa na ngari tũkĩrana na mũthee atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ ũmwe nĩ egũthiĩ Nairobi na nĩwe nĩguo anjĩkire nĩgetha tũkahe mũtumia ũrĩa pole. Ona gĩũkena nĩ ndamenya ngũingĩra kĩrathi ndĩ mũhũnu ngĩmwĩra Sami tondũ wĩna kĩgeranio ndigathũkie mathaa maku rĩ reke tũikũrũkanie na mama Iva na oke mbeca ici ũthiĩ handũ wĩcete ũrĩe karanji. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no thome Sami ũthome tondũ ona andũ me mĩgũnda matarĩ na gĩthomo na matarĩ na mbeca rĩ matuĩkaga andũ atũhũ. Ũgeria kĩnjĩra mami nĩ ndĩrageria. Rĩu acokire gũkĩũra thutha ona tũtonanĩte kana nĩ ekire kĩgeranio kana ndekire kĩgeranio na ndacokire gũkũ na akĩnjĩra no thi wega mũno mama. Rĩu twatiganĩire hau na ciugo ciakwa na Sami rĩ ona thimũ rĩ rĩu ciakinyire hau. No kũrĩ o mwaka-inĩ ũcio wa 2004 hĩndĩ ĩmwe ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri ũcio mũrata wakwa
akĩnjĩra ndĩna thikũ ithatũ na ndiramenya kũrĩa Sami arĩ, ndimuonete. Ndiathire immediately, no thutha wa kahinda kanini, about a week, ngĩkĩguthũka Nairobi. Thutha ucio muthi umwe mwaka-ini ucio wa 2004 Sami ndaigana kuhunduka na muciĩ kuria aikaraga, family yo ikioya ikinya ria kumenyithia aciari ake na thabarĩ ya kumwetha ikiambĩrĩria. Na ndikũ ndĩo ndikũ ngĩkĩgeria gũtuĩrangia. Mũthenya ũmwe nĩ ndaumagarire na ngĩthiĩ Mũthangari police station ĩrĩ hau hakuhĩ na Karo, na ngĩthiĩ ngĩmera na ngĩũria ũhoro ũcio, na ona ndamoria ndiateithĩkire. Ngĩcoka ngiuma hau, nĩ ndathire nginya industrial prison ĩrĩa ĩna harĩa industry, nakuo ngĩgeria gũtuĩria, ona kuo ndia succeedire. Na ngĩcoka ndathire nginya City Mortuary o gũtuĩria, nakuo ndiatuĩkire very successful. From there nĩ ndathire Central Police Station na ndaripoti harĩa, ngĩrwo thiĩ kũu igũrũ, na ngĩthiĩ na tũkĩaria na mũthigari ũmwe, gĩciria nĩ CID, tũkĩarangia na ngĩkĩmũtigĩra details icio. Nĩ ndandĩkĩirwo tũrũa, no ndiramenya harĩa tũrĩ. After that, my brother ũikaraga Kitale, tondũ nĩ twaranagĩria, akĩnjĩra rĩu brother, reke twanĩrĩre mwana ũyũ, na akĩmwanĩrĩra. No rĩrĩa aiguirwo nĩ anĩrĩirwo inoro-inĩ, rĩrĩa aiguirwo nĩ anĩrĩrwo gũkĩritũha makĩria, tũkĩamba tũkĩhũrĩrwo nĩ thimũ na andũ meĩtaga flying squad ya borithi, magĩtwĩra nĩ ithuĩ tumĩte gũkũ Girigiri, na rĩu twĩna gũkũ Busia, andũ acio maranyitirwo mateka, marorete Uganda, nĩo tũrũmĩrĩire, that kind of thing. Ndaikaranga rĩ, tũkĩra na mũtumia wakwa, handũ haha hatirathiĩ wega. So what I did, ngĩikũrũka Naikuru, ngĩthiĩ gwa CID, ngĩmahe ũhoro ũcio. Manjĩrire acio nĩ conmen, Girigiri tũtirĩ flying squad ya borithi, koguo macio na hĩndĩ ĩyo nĩ matũmĩirwo mbia nĩ my brother, nĩ marĩte mbia, gĩthĩna tu. Anga rĩrĩa mũndũ ena thĩna, andũ nĩ matĩkaga advantage na mageka maũndũ matarĩ mega. Tũikaire haha kahinda ũguo rĩ, mwanake ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na igua ũcio wa my sister nĩ anjĩrire ũguo, ũngĩ akĩra mwanake wakwa atĩrĩrĩ, atĩ mwanake wa gũkũ Njoro rĩ, wa mbarĩ ya Kakarĩ, nĩ onire Sami na kũrĩa gwĩtagwo, ũgereire gwĩtagwo atĩa na gũkũ kũrĩmagwo kũrigania na Tanzania, yani ũrĩa ũngĩambata Namanga, atĩ mũhaka-inĩ rĩ, nĩ onire Sami kĩmũndũ kĩnene na matiaririe, na t-shirt ya white, no nĩ akuĩte boss ngari-inĩ ĩyo, atĩ agĩthiĩ agĩkĩra rĩu mwena ũrĩa. Rĩu naigua mwanake ũyũ rĩ, onokorwo Sami no amũmenye rĩ, no imire ngari akarore aringithanie na arĩa marĩ a nyina nake, tondũ kamwana gaka karĩ kanini, no nage kanini nĩ koĩ Sami, na amũmenyagĩra hihi onokorwo nĩ akĩmuonete rĩrĩa twathiaga gĩthĩi kĩao hau gũthĩĩra ng'ombe irio, tondũ nĩo marĩ na gĩthĩi. Niĩ ona ndimũĩ, ona ndiendire ndeherwo ndĩmũrie, tondũ nĩ ndonire angĩkorwo akĩmuonia na matinaria rĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ekũhe, ithe ti ndigwo ndĩ mũthũku ngoro, nĩ ũhoro ũcio ngĩtiga.
Mary Wairimu nyina wa Sami agĩtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ maũthĩ ma mũriũ wake oro hamwe na mĩgendere yake kuma o ũnini-inĩ wake. Sami egũkũ rĩ kĩarĩ kĩmũndũ kĩna hinya ona tondũ ithe aroiga me hakuhĩ kũigana na kĩarĩ kĩraihu kĩmwana kĩraihu toyo na arĩ na hinya mũno na Sami nĩ arĩ active mũno na nĩ arutaga tũmawĩra tũngĩ ona makarutana anake angĩ ona nĩ ta athuri ũguo na gũkũ ngaraci-inĩ atanathiĩ cukuru na atonete wĩra handũ hangĩ no Sami ũngĩamwĩrire ũndũ rĩ ndangĩhota gũkararia ndakararagia ona nĩ egũkwĩra mami reke thiĩ no nĩ ngũka kũruta no ũhoro wa ma ũgũiga nĩ athiĩ na nĩ egũka kũruta rĩ Sami nĩ arutaga ũndũ ũrĩa ũngĩ Sami ndarĩ rude atĩ ũigue nĩ aragũcokeria ta nyina ũru ũkaigua ndũrakena na wamwĩra haha hatirathiĩ wega koiga nitawacha hiyo. Kũra gwa Sami kwagegirie nginyagia aikari itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Jirani Njoro rĩu makĩũria Sami ahũndũke na mũciĩ. O harĩa Sami Njũgũna rĩ ingĩkũhoya ũcoke na mũciĩ na ũngĩcoka na mũciĩ no kũhe aciari aku kĩrathimo kĩnene mũno tondũ rĩrĩa marakuona ngoro ciao nĩ igũkorwo cina thayũ. Ngai ũrĩa ũringaga ciama ũrĩa wonaga thĩ nginya kũrĩa kũriku mũno ũrĩa wonaga nduma iria mũndũ enacio ngoro ũyũ nĩwe ũrĩtũcokeria Sami. Ona ko ndikomaga mũno tondũ nĩ ũraga ingĩciria ona ndona arĩa angĩ matũngana haha rĩ no iguaga ithenya rĩu ngoragwo ndĩ mũthaibu na ngoiga atĩ nĩ ingĩenda Sami akorwo nĩ egũcoka. ta my sister ũrĩa mũkũrũ na nĩ mũrwaru rĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ahũra Wairimu nĩguo njĩtagwo Wairimu wĩyũmĩrĩrie mwana ithe wa Chege ona rĩu wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ amũhete mwana nĩ twagĩrĩire gũcokia ngatho nĩ kũgĩa Sami no Sami nĩ arĩũka ũgĩe na hinya ndenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩra maithori maingĩ no rĩrĩ nĩ ndirĩraga ngĩruta Ngai mahĩtia nĩ marwendo kwĩ Sami nĩ marwendo na ngoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũtekĩrĩte kĩratũ kĩrĩa nyina wa Chege ekĩrĩte arĩa mekĩrĩte na Ngai nĩ amonetie ciana ciao na andũ ao nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga no ũrĩa ũtekĩrĩtwo aragia opposite. Thabarĩ ya gwetha Sami yanerekeria bamĩrĩ ĩno ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ o igeria rĩao makainũka mainamĩte ngoro. Acio maugaga tũtirĩ twagĩgĩa na confirmation atĩ ararĩ haha na nĩ tũraririe nake tũtirĩ twagĩa na confirmation ya mũthemba ũcio. Koguo rĩu ũguo nĩguo tũtariĩ na tũgakenera Inooro nĩ ũndũ wa gũteki chance ĩyo na wĩra ũrĩa mararuta wa gũteithia andũ gwetha andũ arĩa morĩte na nĩ tũĩ nĩ monekaga tondũ manoneka na kĩrĩa kĩngenetie nĩ atĩ rĩrĩa ũraria nĩ ugaga hena mwĩhoko wa kũmenya atĩrĩrĩ wathire kũ nĩ arĩ na mwĩhoko wa kũmenya atĩ mũndũ ũcio athire kũ. Aciari a Sami mainamĩte ngoro ĩndĩ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro magĩikia rĩtana kũrĩ mwendwa wao ahũndũke na mũciĩ. Na mbica ĩno nĩ ndĩmĩonaga o mũthenya tondũ ĩ thĩinĩ wa wallet yakwa na koguo tondũ wallet ingĩgĩkoragwo na mahinda mothe nĩ ndĩmuonaga na ngaririkana mwana witũ na ngera Ngai atĩ mũthenya ũmwe arĩ mũrehe nĩgetha tũkenanĩre hamwe. Sami Njũgũna
wa Ndũyũ nĩ niĩ Mĩrĩ wa Irimũ wa Ndũyũ mami wanyu, na nĩ ngwenda gũkwĩra kuma rĩrĩa wathire Sami nĩ tuorĩirwo nĩ mwana igũrũ rĩa arĩa angĩ twĩnao, no nĩ ngwenda gũkũhoya Sami, onako harĩ ũndũ wa kũrakarĩtie tũtoĩ, ũtũrekere mũno tondũ aciari nĩ akwaria na maragia rĩmwe makĩrũnga kana rĩmwe makĩra ciana ciao itigaikare ũru, na nĩ mendete ciana ciao rĩrĩa ireka maũndũ mega ma gwĩteithia. Ihoya ritũ nĩrĩo rĩu, tondũ mwana agĩka maũndũ matekũmũteithia na akĩũnũha mũtũrĩre ũrĩa naguo, no ndĩraga maithori nguona atĩ nĩ gwĩte arete, no we Sami nĩ gũtũtiga watũtigire. Ĩtĩkĩra Sami witũ gũcoka nĩgetha ũke mũciĩ ũtuone, ona tuona ta tũrĩ ahĩnju Sami nĩ tũhonetio nĩ Ngai, tondũ he hĩndĩ tũkoretwo na ndwari nene na nĩ tũkũririkanaga na tũkoiga wĩna igai gũkũ. Oi Mwathani, oi oi Ngai witũ, nĩ ũiguaga mahoya maitũ Mwathani, na ũgatũhingĩria. Ihinda rĩa mĩaka 22 bamĩrĩ ĩno ĩtũire ĩcũthagia na thome marĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mwendwa wao nĩwe Samuel Njũgũna wa Ndũyũ gũkahũndũka na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathire kuna Inooro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ici irĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, tabarĩra ya Wathire kũkuma Njoro, kaũntĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.